the minister wa Kenya wa mitandao na biashara cia mitambo si digital na ni Kenya ngima no gutire mundu tari kwao na rĩu ingĩkwĩra kwanyu githĩ ndũkũnjĩra nĩ hana gwitũ nĩ rĩ na ngũgwĩta nĩ Kieni yes Kamianda handũ hetagwo Kanga rĩu nani ũngĩnjũria gwitũ nĩ kũrĩ nĩ mũgũtha nĩ ha Rũirũ Gĩkũyũ nĩ mũgũtha na twathiathia hau kabere harĩa tũimĩte ngwĩre nĩ Komathai kũrĩa kwa mbere ya higi na hau rũgongo hanini atĩ koguo rĩu ndoka kwaria Gĩkũyũ rĩ ndĩraria tondũ nĩkĩo njũĩ na nĩkĩo ndakorire maitũ na baba magĩka atĩa makĩaria Nyoro rĩu andũ matanoka rĩ tamba tu ũgeithie Agĩkũyũ tondũ kwĩna andũ rĩrĩ mareciria atĩ gũtirĩ njamba cia Gĩkũyũ rĩu ngauga atĩ tamba ũgeithie tu Agĩkũyũ handũ hothe marũma njuge atĩrĩrĩ nĩ ritũ mũrata wakwa nĩ ndakera nĩ kũnjĩta gũkũ na nĩ ngwethete mũno rĩmwe nĩ ngiraga ngeuria atĩrĩrĩ hihi andũ maroria Kabogo wathire kũ eto niĩ nĩ ngoretwo ndĩmwaria mũno mĩaka mĩingĩ atĩ kaba ngoretwo ndĩho mĩaka mĩingĩ no rĩu werorera bũrũri ũrĩa ũrathiĩ rĩ ũrahũrĩire o rĩrĩa ndĩreciragia atĩrĩrĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ ndĩona kahinda ithaa kana merĩ tũthiĩ tũterete na andũ aitũ tondũ bũrũri witũ nĩ kũra tũrora mũrata wakwa nĩ kũra tũrora rĩu kĩrĩa kĩrarĩrĩrio mũno rĩ ti ũrĩa ciana ikuona ũtũũro ti ũrĩa ciana ikuona gĩa kũrĩa nĩ siasa itagĩtũteithia ona hanini tondũ wathikĩrĩria ng'ano iria irario rĩu nĩ ta gĩthurano gĩkĩa rũciũ na nĩ ũĩ nĩ njugaga kaingĩ mũrata wakwa Ndĩritũ koiga atĩrĩrĩ mũtongoria mwega ti ũrĩa wĩciragia ũhoro wa gĩthurano nĩ ũrĩa wĩciragia njiarwa cia rũciũ bũrũri-inĩ wao rĩ magaikara atĩa wanyita tarĩu ndĩraiguire mũndũ akiuga atĩ ciama ici nĩ cia Ruto ona gĩa Kabogo nĩ kĩa Ruto nwanyita mũndũ ũrambĩrĩria kũngweta na kũu Jibebe nĩ kĩa Ruto gĩkĩrĩ kĩa Ruto atĩa tujibebe atakĩrĩ UDA no nĩ twatonyire na tũkĩgĩa na mkataba ono ũyũ ũrangweta rĩ nĩwe warĩ namba 2 mũrĩmo ũcio rĩu nĩ arũka nja nĩ agĩra gũkĩra niĩ nĩ ambĩrĩria kũhe mumo ũhoro nginya ũkaheana ũhoro nginya ũkagĩa na ũrathoni wa kũruma andũ ũkaruma athuri ũkaruma anake matemetwo ĩkwaria Gĩkũyũ jararũko weri nĩguo twarie na wega wa tabarĩra ĩno rĩ tondũ nĩ twarĩtie na rĩnjũ twĩ thĩinĩ wa ng'enda by the way ciothe na nĩ ngwethete mũno nginya wanjĩria atĩrĩrĩ Ndĩritũ he mweke ngaria rĩrĩa ngaigua nĩ ngenda na rĩrĩa twaria mũthenya actually no hũrĩirwo wanjĩra tuge kwenda ndũmĩrĩri cia macakaya cia Ngũgĩ wa Thiong'o tondũ waiga ngeka ndaririkana ĩragwo rĩrĩ ngahika ndenda nĩ aigire ngahika ndenda rĩu naniĩ rĩ nĩ ndĩrakirire mũndũ ũraigua ta andũ nĩ maranjũria Kabogo rĩ ũreciria atĩ ũrĩa kũrathiĩ ũreciria atĩa Kabogo na mera thikĩrĩriai ndeto no ndeto rĩ mũgacunga nĩ ũrĩkũ wa gũkua na nĩ ũrĩkũ wa kwĩrorera tondũ mamwe mekuo nĩ makwĩrorera ũngĩũrio njamba citũ cia rũrĩrĩ rwitũ rĩ nĩ irĩkũ rĩ korwo nĩ ũroririo mwaka mũthiru ũngĩroigire nĩa Ndĩritũ ũhoro wa Kabogo ndangĩkorwo handũ hau of course wandagĩũka gwakwa hatingĩkorwo kĩonjori hau hatingĩkorwo Uhuru hau by the way tanjate tondũ wambĩrĩria ndereti na rĩu ndona ta nginya ta wa teke tuge atĩrĩrĩ njamba tondũ nĩ njũĩ marathikĩrĩria kũrĩa marĩ na nĩ wega njamba cia Mũgĩkũyũ rĩ tondũ kwĩna hĩndĩ ya mũthuri wĩtagwo JJ Kamotho okira akĩrĩrĩ ndũ angondo mareciria nĩ hĩndĩ yambĩrĩria kũmemerekia mabatiĩ kũmenya ona nĩ kwehera Kamotho oigire atĩrĩrĩ haha mehana mwenje na Fred na akiuga kũngĩgĩa na ndundu ĩracirĩra Agĩkũyũ kwa Jaruo rĩ mũngĩtũma gwatuĩkire no JJ Kamotho now we have a conversation na ndoigire atĩrĩrĩ niĩ rĩ ũniona nĩ ngwĩyamba ta mwatũ ndũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ mwanĩki wa mwatũ eanakaga mwene tanjatĩrĩrĩ tondũ rĩu we ndakũrora rĩ you are qualified to be a grandfather rĩu we grandfather rĩu we rĩ tanjatĩ tagweta rĩ oreheria Kabogo nĩ arũme igana twĩna Ũgĩkũyũ-inĩ rĩrĩ gũtigatuĩke kwĩna kĩndũ gĩtagwo monolithic
nĩ andũ arĩkũ acio twĩ nao gĩkũyũ-inĩ mangĩtĩkĩrĩka ndundu ingĩ na mangĩaria on behalf ya gĩkũyũ kana ona no ndeithie nginya ona kũria kĩũria ta rĩu ingĩthiĩ na mbere na gũcokeria rĩ andũ nĩ mekũrigwo Kabogo arĩa akĩra nĩkĩ kana arakarata nĩkĩ ũngĩũria agĩkũyũ harĩa marũma nĩ moya atongoria ao nĩ arĩkũ koguo nĩ moĩ biũ gũtirĩ mũndũ towe nĩ arĩkũ acio ta rĩu tũikarĩte hau mwaka wa 2012 rĩ nĩguo tũthiĩ gĩthurano gĩa 13 rĩ nĩ twanyitanire tũgĩthiĩ kwaria na mũndũ gwĩtwo president Mũgathe rĩu ũyũ gwĩtwo William Ruto na by the njĩra gwatĩ nĩwe wathire rĩu nĩ ngũtuĩra kĩ niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ gwĩtwo Mũgathe Uhuru the fourth akĩnjĩra Bogo agwetaga Bogo nĩ handũ ndĩrenda tũthiĩ ũka wĩha ngĩkĩmwĩra harĩa ndĩ akĩnjĩra ũka na ũke wĩwi ndũgoke na mũngũtũ ndũgoke na mũgucanio mũngĩki ngĩthiĩ akĩnjĩra haha hena mũndũ ndĩrenda twĩke atĩa twarie nake tũthiĩ tũkarie nake na tũtigũthiĩ na ndereba atĩa tũtigũthiĩ na ndereba no gũkua nĩ ngũgũkua niĩ rĩu Uhuru aũkue akĩngua tũgĩthiĩ ũkareni na nji wagoni ũkareni tũgĩikara thĩ na mũthuri ũyũ na andũ angĩ erĩ tũgĩtindĩkana mũno nginya gwĩkinya ũtukũ nĩ mũgũitanĩrĩria maĩ nĩ kũrakara no nĩ mũrakĩrĩa tũikarĩte o hau rĩ nĩ twĩtire andũ angĩ ana matũjoini tondũ ona nĩ tũkorire marĩa aingĩ koguo mwathiĩ we na Uhuru no kũrĩa mwakora mũrĩ andũ aingĩ mwakora andũ nĩ tana erĩ na angĩ erĩ moka ndware na angĩ mwakĩrio mayo atĩrĩrĩ tũtirĩ ithuiki mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra ngĩrwo nĩ mũnene ĩta andũ angĩ ũkiuma nja na ng'ania o ngiuma hau kotangĩ magweta mũnene magwete twarĩ nja tũgĩthiĩ tũgĩikara thĩ mũno twakinya ũtukũ mũno rĩ gwĩtuĩka tũrarĩrĩre mũthenya akiuga ke tũroke mũinũke tũkĩroka mũkũroka ithuĩ thaa 4 niĩ twaroka ngĩra mũnene atĩrĩrĩ handũ haha tũtirekania tondũ andũ aya nĩ momire nĩ maregire biũ rĩu mararogwo nĩ gĩtĩ gĩa president kana gĩake nĩ ũrenda gũtuĩka rĩu nĩ Ruto ũrenda gũtuĩka president na nĩ mũrenda Uhuru atuĩke president na niĩ tondũ nĩ hiũkagĩrwo na kwanja nĩ ngamenya ũrĩa kũrathiĩ bata gũikara kĩndũ mita icigana tondũ ũringe mũndũ ngundi rĩu niĩ ngĩra mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũgathe William atĩrĩrĩ we menya namba cianyu nĩ cigana kura cianyu nĩ cigana wĩtare na citũ nĩ cigana ũmenye no wagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩtĩ gĩa president tũtige gũtinda tũkĩgucanĩria haha na ndũgete ndware tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ this is our stand president yes mũnene akĩnginya ũguo atengera mũno ngiuga ũguo nĩguo kũhanda haha ũguo macitani nĩ kũna rĩu kũu nĩ baadaye kũu nĩ baadaye mũno rĩu nĩ wamenya nĩ twanyitana na twatuĩka nĩ tũgũthiĩ ũhoro wa macaitani woka rĩrĩ andũ nĩ matindĩkaga Mũgathe Uhuru mũno mwĩna cira hĩigi mũgĩkũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhe to arĩa maratũraga hau na Kibaki rĩu nĩ ũkũmamenya othe njũĩ mũno rĩu magĩkĩmwĩra atĩ no agĩrĩirwo nĩ kũrekereria andũ arĩkũ andũ angĩ agĩtindĩkwo mũno na twatindĩte mũthenya mũgima twetereire ngirũ harĩa garden karĩa ke harĩa town karĩa gakariũki kau ha kibe hau kibenda hau ndakona twetereire hau ndokire ngirũ niĩ ngĩkorwo ndĩ mũnogu mũno ngĩhoya nyinũke magĩthiĩ hau kwa EAC wĩtagwo atĩa election body gwĩtuĩka maima hau nĩ megũthiĩ mũcemanio niĩ ngĩinũka niĩ ndacokire kuona TV nĩ manyitanĩte moko nĩ aneire Mudavadi niĩ ndirĩ ndamaka ũguo toko nĩ ahũthĩrĩte niĩ ndĩ hĩndĩ ĩyo matiakĩanĩire nĩ Mudavadi ane no kuona ndona manyitana moko na gũtirĩ mũndũ ũroiga kĩrĩa mareka no anyita niĩ mbunge gũthiĩ rũcinĩ rĩ nderirwo nĩ Cicely Mbarire atĩ Joe Hamis Kanili rĩ akenete mũno nĩ maneyo gĩtĩ no amenya niĩ ndambire kũingĩra hau bata
my friend ndegitengera take wabe ciri ndandikire hire thina riu ndikuigua horo ucio no kwaro ate othoma kino wathie oguo neno ugaikara hau inona tukiumana ruwa muno ndarikio no ne akwari oro igi machetani bado bacha mawati marakinya tugithie Norfolk haria kianda ti Norfolk haria mbere ya Norfolk mukawe na hau witagwo Boulevard racemania kuo ri amwe makambia kuga Bondo Express riu ni tuguthie Bondo guguthie ngiona horo nduratuteithia riu ngambata orugongo kwa mundu ndageria kuingira thigari ikiraga atata guku kwa Uhuru muci thigari ikiraga riu tiko president ndowe ndari aratu ni ndarari candidate na hwaini arakineania na ni ndahura thimu watu kathigira ide kiwa kinwa president no waka gukurugongo itimuci we ha okay riu githe tigo kihariria githurano kirehe kuo ni aheana na twahura thimu ndaroya ngethie gwake muci makirega utuhingurira munyaka ni akaga nyumba gwakira mwanake nyumba na studio ya mwarerori giuka ya mahiga ngitonya nayo ira bogo witonya thigari kire thina todo bogo takatonye ngemera murenda ukita thana ndura guku ndoka kura murata wakwa batheni murika guo imutia miaka imwe demokorokera we na mieri kada batheni nyonire guo ndone guthuthuretie riu horo muraihu ni ati ndaikarire hau mathaa mau njikarite thi ngenyua mai Uhuru mundu murugagira mukuriro akindehera mai akinjira manene ndari kuo ngimwira no wega muthenya uria goka Uhuru eko ndoire ndio nyaramenya we hau okay mathaa akaiga munata we my friend ndaikerea njiguireire thake uhurira akinjira thi mukoe ni muraheirwo bota bai imwira munene kegwire thi no riu gucemania na guo nduri wawona atete nene ngira musaji thi no riu gucemania na guo tukune kiama na tukune gite ucoke uthi uheane edio ne ICC bado riu kuma hau niguo ndagitiria andu angi tugiikara thi nake tugicira muno nginya no cio wila magiuka kuo tukimwira wambe tutigire mundu tondu we ndunatiga gite giaku ri na we niwe utigire giake ri tutigire mundu tucire nake tiho twagicokire andu matigire kuoya kura tondu ni eherire tugikimutwara koe kura na tukiguana ni gucoka reri-ini tugithie Catholic University nikuo oigeire macaitani manekere so does he owe you to the presidency? He doesn't, because I did what I needed to do. At that point uguo niguo kwari gwika na korone thirire ni ngimuritie ciuria cigana na tondu kwi maundu atekire angiekire ni ucoka ukuria kaboko wa support akadiki ndio riu kana icio ni cianyu cia thu icio ni cito no riri ni mugathe the fourth tugi uguo na netwekire ora twekire na agituika president okay leo haria tukinyite ri kotage kura tumahe jeje kaundu ke haha oda korwe mwe tugotocoke riu twakwa tukumenyithia Maimobi niki Maimobi ni utugata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki ndurafatara maundu matiganite ndurafatara ati maratathi referral space urafatara tu okay kiria urafatara tu ni thimu yaku urayo mwigana wa ciringi 20 kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya ciringi icio 20 watwa thino Maimobi civil servant emergency loan urafatara okuhura *531# arama ya reri na ukiyandikithia rungu rwa ndagika oro imwe ugwitio tu ritwa riaku payroll number namba yaku ya wira-ini kana ya kibandi giaku gia thirikari no wiyandikithie ihinda o riothe kuria guothe uri kana weekend ona mithenya oro yothe ya thiguko mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie urarengwo kuma mushara wa mweri uria ungi Maimobi amukira mbeca na ihenya uria kwahoteka njata 531 arama ya reri na kusota kwi handu gukinyitie
leo tugakiuga atiriri generally tukwaragia horo wa tongoria wa gwitu kugo there is always na kuri andu mekwambia kunyanura oro riu ati ucio ni minister wa thirikari athire gwika ata Inooro njukire kwariria andu akuria nyumite wi Mugikuyu ndi Mugikuyu proper muthuri wa mburi ndikane turaiguana no riu tondu gikihia ona mwene nikahatia kwina thina ndurakioneka niki we ndurawona ta he horo wa thina ucio mwecimu ta njira atiriri riu thiko ici ri gutwekete ati mundu uria utari na mundu gwitwa Rigathiri ti mundu mwega uguo niguo Rigathiri arenda gutwira na ni uririkane ndari wa mbere Sunday agiuka kurutwo Tuesday ngemwira mundu umira utwire uria kureka atia uria kurathie umira utwire ni kwanurwo ranurwo impeachment yes kana uga agitweka deputy president agitweka deputy kwale na ngucanio nginene muno ona dikwenda gucoka na kotagitwamba gutucokia na hwani reka tucoke tucokerere guthuro kwa Rigathiri wa kuria wa Munyorori na kuingatwo gwakiri kiambiriria gia tatariririe ri maitu ekamia kiambiriria gia gutwika ni gutwika deputy president iri ne twetirwo kuria ni deputy president hedio wira mu mugathe o wikwo batho na thikiriria ka no mwirire aca tutiaritie no na ndikekenda githikiriria muno niguo ndikihote kwaria ndi freelance do kwendaga athire amenye ndio ya Gikuyu nikata do kwendaga thikirigwo be kwi gicamba gitagwa ihura riu ri ni ndiari kuo ngetwo ngerwo ukanarua riu kaereni hedio ni deputy aretha ndwange my MP ta 23 kotangijira tutandu atatu moikaine ko ne kwari mundu gwitwo JB Muturi of course ni ndia kiri hau mutumia toyo wa Murang'a Sabina ucio wa witago no uri wa Nyandarua Faith wa gitao twari andu 23 manera twira ndamwitai niguo tone mwe riu turorete githurano ri tumenye no ugutwika deputy wao wakwa na muria Gikuyu kuguo ndeta Kavira aca ne atwita itua ati deputy eguko Mugikuyu turi hau ri tugekeheo analysis ni mundu gwitwo Chirchir akiuga niguo tuhote mundu gwitwo Raila na Martha ri ni turorete combination ciria cingimuhota combination ye mwene ya mundu gwitwo William Ruto mugathe neguo na Kindiki iyo ni combination ye mwe iria nge ni mugathe na mundu ta iguru iria nge ni mugathe na mundu ungi ici citagwo scenarios na cieketwo scientifically tugikerwo scenario ria njaga muno ri ne ya mundu gwitwo William Ruto na Kithure Kindiki o hau ri magikiambiria guturia ciuria inywe murona atia nie ndaingirire ndi mucerere ngiona andu mahurire ruhi ndaingira ndaikara thi ngirigwo kari weciria kari wa muru ndwe riu da kirigirwo kai guguthiete ate itari kuo riu nie ndakinyirirwo ri ngikimwira munene tondu waturia tuguteithie ri na ni twaheo analysis haha ri ati we no uyu niwe viuri kiu kingi urenda twike niki akiuga gwenda kumuigua inywe ni wagitwikire ni andu eri mundu gwitwo Kithure Kindiki kana Rigathi wa Gachagua wanyita ndaigua twekinya handu makiuga Kithure gwitweka kura iki atia ikio tugikia kura rito gweciria Rigathi onire kura ithatu kuria mundu gwitwo JB Muturi imwe na mundu gwitwo iguru imwe uga Kithure Kindiki akiona icio ingi ciothe
Kugo twendi kindu Rigathi akioya cigana 3 JB akioya 1 Waiguru akioya ĩmwe tondu kugwetagwo o Rigathi na Kithure. Yes. Okay. Wewe wakinya hau ri cira githe ndwetua watuika ni Kithure Kindiki na we duma barotini nyuma ho ne diage ukabaro no we du nona kindu cira na ndeka barotini nie diare barotini gucagorwo asa diare mwitane mu. Okay. Thini wa andu acio hatire mundu wa gwetete gweci diare mathabu-ini at you are not presidential no ru diare mathabu-ini hihi hende yo no korwo ni toikarite uguo tugeka campaign ri hau hatire mundu wa kununda. Okay. Yeah. No riu tutire hau. Riu no aigua ni twarikia andu to matiakire kuma magikirio kura makigirwo nja magioka magikeheo horo makeheo mundu akiyarie mahe horo mundu we twari gathe akanai agikehea no ria eciria uri gathe riu mundu wa Munyoro akiuga riu ri inyue ndire na uru na inyue inyue tari waki tondu inyue turari kiriko na inyue mundu ria moru haha no ni uyu no TDP riu tondu niwe turari kiriko nake uhoro wanyu guka guikia kura na mugituike ni moya mundu ngiri ucio ni ndire na uhoro naku Kithure na kai kirugama no ni gwagithirio guo tuko tondu maundu ni macenjagia uhoro gicenjio tuko ni ngiringi mundu agikinjira atiriri wekaba ugithe nduri na deputy ria urenda ona nie ndina wakwa riu ni president wetu nake riu we deputy koguo ni WS riu na deputy wake WS yes WSR ena wake deputy riu gikimoria watu gituthirurukia muthenya mungi atutiritia gwika niki na wena waku gutuhurithia mbira gitwirire tene agikiuga wake ni Rigathi nukumaka nie kabago ni ngwenda uhe kura yaku tondu unyitirire uhoro ucio tondu we ngikira ko no arakarire muno wa ati ori haku nginya kumurangite ndoe riu ni agiturutithitie wira utari mwega kuko waina right ya kurakara ndaina right ya kurakara tondu indangekwirite no arega gatuma turakare hindi yo ri githe ndarakiona riu kana ndarona ni gwagithie na wetekera wainuka kuria haria unjitagira kaburi na ni uhoro ucio ndawoneire o hau riu ri no ainuka na we murakaru uri rakaru kari rucini tutiagetirwo ni ngiringi na no guthie no kura maitu ni gwacoka kuri muthuri kejoka kuo tondu ni kuo turiri tondu riu ti mwena wa Njomo ucio niguo mwena witu riu na Kigang'i ndatwire itua ndoria Uhuru uria mabangite na Raila ri ngiona ndaroiga ri ngirumirira muno maita maingi ri ndeciririe na Uhuru ndakwetwa ri murata waku we muno governor muno no aga ukwira niki ndioi ndamuririe maita maigana ona mubango ria mwina guo na mutheri ni uriku tondu we tugithie uhiki na Ruto twathire nawe na tugicira muno na andu angi nie ndari umwe wa kitchen cabinet yaku ri na nduranjira uturoretie kuri na gicagi nduroka no irigite ni ugukari kari ki kiu ni giatumire tweke atia ona ikurakario na wewe mwe nawe no na Uhuru ndakwetwa murata waku ona riu na ni murika waku out wa no wadi kwa itinga moko imanu wa siasa moko imanu no weka na we ndio riu uratane maita maya ni ndi marata waku na wewe marata wakwa okay no ni gukinyaga handu ni ngakorwo ndi marata waku no we nduri marata wakwa koguo at that point Uhuru akinya ndari murata waku ndio riu ndakinjirwa hitho iria ciho me na itinga mwena uyu ni na ndakwira we na ugithie kwa iga haha niho turi no ndaranjira mubango ndarakwira face to face man to man mubango tondu aikone gutwaria kwa Ruto ukwira niki athie kwa Raila tiguo riu ndakirigirwa haha thirisi ni ndo no ni uraigua na ukiihuria ta mboko na nie ngeihuria ngikira mukiro uyu so nwera maitu hariria matonyo ringi eciro wari kuria ekejoke ringi rucini wethie na ciro wethie na mundu agituika niwe riu Gachagua ri Rigathi yes
Tuweka newe Kindiki kutuika ona kiathika kinya marua tirwo thina acara ngithie kuria cia rucini kwathire na kuria Moses Moses na ken mucori muno ni acorete uguo tundu hauwe tugithie tugikikara thi manene kinjira mundu niwe na horo cio ni muthiru aria angi mena haha Karen maikarite ho maregeire ho kamera tutikemete Riu ni Kindiki ngitongwa na othe mena hau ali othe twai na urumu tugicaga riu acio ni Kindiki ni Rigathi ni areho metha-ini riu no aigua gugithio guo no horo githira na mundu agikianererwo we ukigiria uguo no kiinuka kiuga reke ngani ngacarie deputy wakwa kuria kire bange riu uthii ukarugame riu Kiambu ni kiahea Kiambu no ate campaign maundu maingi riu Jibebe riu tuoka tutengere haha bereri thirikari githe ndiagithio wega na ni twacagurwo nie ngiona ndiri kuo no ateo na mundu twari ndugu twekire campaign tu hamwe tigan twathira handu ngitindikwo muno ni ari gathi kuria mageti athuti na no aigua nie ndi mukataba-ini riu no amuteithiriria gutuika deputy no riu Jibebe ni ambia kurumio Kiambu ni muno ngimenya handu ha ndaga kuhiga ndaga kwibanga ni ngurira ha gatagati ngikiamba kweherera nie ngithie gwika makwa githurano gitiagithira na gwathi ura gwathi na wariganwo na wakira muno mundu ngeciria oria twaritie ri hatiaga kanyamu kanyamu garacokire kuoneka thutha uyu na no ngai kagatia by the way Francis Gachuri mitambo-ini hena murata wina ataingi muno maraguthikiriria ona mweri yake mathikiririo andu aria meguku ni maguthikiriria na ni ingi muno riu ndeto iria ciehori riu thaa ici twiku riu thaa ici ni turahurwo mubira ta mbira guikanirio ta mbira andu magikumagwo makiragwo haha niho mukugera mundu onagio njira ni mundu urona kana utarona na gikuyu mundu mutumumu ri anyitagwo guko ni mutumumu ungi kana anyitagwo ni mundu urona ngorie ringi ng'ombe ya iria ehunite ina iria biu igaithetie biu nyameni igaithetie ate ona kumithambia na tumai tuhiu nyondo no kwambia guite goiteka riu ithui turareherwo ng'ombe ina iria ni kumianura tumiroretie githaka ndeti twambe tukame kagwire wega du wagweta nyameni igaithetie no amakia tamba o describe nyameni igaithetie ni kuga ate ne besa ici cina thirikari we within wa thirikari ni ku na by the way du andu atiriri we minister wa ICT ni de minister wa mitambo iyo ya ICT no hingire na digital economy no hingire tha ici asa ndigetekera no ndauga atiri no we no hoti ni kuga ithuĩ turi ne juga kaingi mundu etonderi tugaiga atiri mitambo eno ehetwo rutha ni thirikari no ni right yaku katiba-ini kwaria na kuiguo na guthikiririo na kuheana right iyo ukahe mundu uri ungi mwenake right yaku ri na irugamaga yes ni bati kumwe kihoto gia gwithitura correct basic as that na ngoiga mitambo ri switch eho ya kuhoria no tuhoria no ucio tiguo wira witu no reke tuge atiri wina switch ya gutuhoria no ndigehoria okay gitumi kiria kingituma horie ri ni tari ria wonire Rwanda radio ikihuthika kuragithia yetagwo Radio Collins yes tungikoguo ni nguhoria na ndingitigerwo na hanini ona unjui ona nguo ona ndamucha tone ndahonokia maica ma andu muingi no kameme gaka turaria nako ri wagiru ni kureka kamemerekie kwina freedom atire bata wa guko kinumaga ati tone njugire uria njugire reke njuge nawe uge waku we have my space ona kuria bunge tugicira tugaga atiriri the majority have their way yes and the minority will have their say niguo kana tiguo niguo ma
riu bururi wa siasa iria nene irahurwo Kenya ri iroretio guku gwitu neguo ne ha ni ho horo niki utari siasa nyingi ona empowerment niki utari siasa kundu kungirona mundu witu tondu riri handu ha kura ni nyingi taborugamira unyu ukude tumae niguo nani jethe ndu no muraturega magoti mundu kabisa niguo na Kenya bedekanie na Gordon na mothe twina minister muthuriti governor na ni muheshimiwa na kwa mubunge William Kabogo niwe minister wakwa ni kuga atiriri mitambo eno angenda kuhoria no akauga as long as ni the exercise freedom uhoro wigie equity uhoro wigie uhuthiri wa kwagiria ndangehoria no ahorie no gakorwo gikumenyithia uhoro wigie maimobi ni kuga ati we mwandiko wothe wa thirikari ni ubatie kwigwatira ngombo ya hina hi o na mituki ora kwagirire gutire maratathi referral kana payslip urabatara thini wa ngombo ino ukwamukira ngombo ya ciringi 20,000 kwiyandikithia ni njira huthu muno ngombo ya maimobi civil servant emergency loan urabatara okuhura *531# na ningi ukiyandikithia na rugurua ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibandi giaku kia bururi no yandikithie ihinda-ini o riothe thaici weekend ona kana mithenya yothe ya thiguku mbeca ikaingira thiini wa thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku wakorwo wetia ngombo mweri uyu ugakorwo gitinyo mweri wa mugwanja urarengwo kuo mucara-ini wa mweri uyu ungi koga maimombi amukira mbeca cia na ihenya *531# arama ya reri o riu tukusort kwi handu gukinyite governor na no njidikire ngagwita CS na ngagwita governor mothe ni makwa governor wa mbere wa Kiambu wa Kiambu na ni CS na by the way joke jugetire wako kwi kindu ndageragira barabara ya Kiambu that time kindu kimwe ndonaga ni ambulances nginya cia Machakos ile itonaga thaici cia guthondeka andu makirehwo Kiambu tiate makirutwo Kiambu horo totigo kiugo ndo to meke na muingi wina mweke wa mundu mundu wanja uguo mithiru ucio wako ni twarutire uria Ngai atuhotithirie thekio riu kuria tuma siasa-ini ati siasa ni irehetwo murima muno why totally ngora empowerment ile kuku tondu riri wa mbere mundu thirikari ikiremwo andu ni makenaga muno ikianurwo imwago ona tene meragwo toboa waria toboa ni toboa ni gwagithirwo gwathire rigathia kihagurwo niguo na ndungijuria ndari kwa kihagurwo by the mwaritie ndari o hau ahagurwo kana teko ndiakire Kenya tawe niguo no tondu ndi mwaria na ninyonaga kihoto na ngenda kurumirira ri ni ndoririe na ngithie Kameme kwe mundu gwitwo radio sowere ya rucini ngikira mundu gwitwo rigathe twire atiriri ni kuhagurwo urorete kuhagurwo wito ni gukianireirwo ni Tuesday okay kiria urorio ri niki twire murani yake twire niki urorio we weta mugikuyu ri ta deputy president ri urorio ki tondu thitango ria igireirwo haha ri maundu 11 ni ndarora ri ndirona undu tukoni ithwe ni maundu maku no tondu wahota gukorwo uratengerio ni maundu mangi matari haha umiro wike atia wanirire withiture tondu wanirira tumeigue na tumenye ni barabara citu uratetaga ni cia heo mbeca cia twarwo rugururi mbeca cia rimi akahua ni cia twarwo kuria rimi igwa ri na ni mama atuma utengerio ni kurega ri twire niguo tumire ha wabwira mitambo-ini kana wamwira imwe kwa mitambo-ini ona no uthake rucio tondu ikire hau umire utwire ni ngumuruta huko YouTube umire utwire ndaigana kumira ni umirire kada umirire ndaimirire no amuhorire thimu ndwe gukinyaga handu andu magatiga kuoya thimu meni arama tia thimu no gucokeria gatho ni waya ni njoya yakwa tondu riri ngukia kuoya by the time nguria tiriri na sorry na tiguguteriki niki tuma mundu ane atitaru rucio tutigane na ngondo ndatwika PS mundu aya ndu makuoya thimu niki
tondu we nduri waga kuya thimu yakwa oro tukira CS edwa govern what na munoneka muntu gukai ko raya yuga atiriri ndogatwa baterie gicicio okay niguo raya yuga tondu andu me kuria gicagi magitia kura mamixanaga nao na kuria githeri na mboco kiosiki no areke kuneneha gethira ni uguo okay ni mukonana hindi wengi agicaria kura no amuri atiri maundu maya ri ni maitukana maku ni ndagirio imire tondu no tuhinge barabara ya Thika tuhingira ha Githurai na gutiri mundu ukigera bare yo tungiumira ithuothe ndaigana gutwira tonyo gateway ya Mount Kenya ndaigana gutwira maundu maria mothe thitangirwo ni maundu make no ucokere uguo ni kai ndiraigera ku ithirio ha ni ukuigwa makiuga ehe Kabogo no matiguana nema to andu othe mungiiguana no maundu mau onare mucianeirwo nao mamweri ndonaga mundu na muru wanyina ni mahitanaga mahitanaga mugaturaga cira hau maundu mamwe mari arathitangirwo ri hindi yo tukiaria na ticio cindehire guku tondu no niwe watuma ndege cia tucoke ni uranyita umwe ri ni ati ni aheirwo ng'ombe ciganona na nowe mugi atana thiikuo thiku ithatu okire TV ni haha ni nyuma muhostete na akiuga mugunda ucio arathitangirwa kana guku ri aheirwo ng'ombe ni aratake ng'ombe akaciga ng'ombe mwene abaciga na ndirito riu ngiri magana mena ketuge na igana kana ni ngiri 8 watho ri taiko ndathomete ri watho ugite ungiheo kindu gikiritie ngiri 20 kindu kiu ni gia thirikari ti giaku okay kiu ti kimwe athitangirwo okay mau mangiri ni wagura nyumba wagura mikawa na kuma rira bandikirwo nginya riu misara ria i hau ri yoneka mbeca ici tikigura ni gukomba ndakombire ndito maundu mau kaenderaria maundu matari TV-ini ndirageria kuga we agirwo ni guthie kwirwira tondu maundu mau ni personal ntoragire kuga ati bara yake ndari arurire okay icio ni twari no riu rire hatari tukinyete riu umuthi ri ametwite ya rurire okay ate usiguza muri okay nita riu ithuĩ tutire ng'ondu let me tell you the truth tutire ng'ondu tuhuririo ruru wendo guthi wa munyoro weka atia Kabogo weka atia guthi wa munyoro nego gaga yake njira uhoro wa madi nego gathuro kiabu toko ni gathuro kiabu fungueni macho baba fungueni macho ni ukuona riu hena miaka iri na nuthu itigarite na mundu wina kahiu no reke twari uhoro wa ni president gagutinia nyama ti wewe nako becha ni wewe nako kahiu kau uri kwandikite wira ni wewe nacio ona ate rucio governor no ndwe kindu na ndwike riu ri bara iria irarutagwo na haha ri kuma twaingera ri bara icio ciothe ni irathondekwo cia mau nema by the way umuthi ri tekete nigu turonye na ni irathondekwo kana itirathondekwo kwa horo ama ona ngwendaga riri nigu turonye ona horo ICT na tukinyete handu mundu umuthi uma cabinet na neguo ni gutuiragia thietaga na ni wega wire kinyanju na kagwe moke na thuri acio mere ati ndi omuthurio na ndabahura thimu make ona tondu rimwe ni maga utwika andu wega urenda kuga projects besha thini wa Mount Kenya nyinge muno my friend how much nie twathiruruka na mugatherite turathire urarethirwa itai ku derare ndo Kenya ni ata nando niguo makenganirire to matikenjerega we noko ngina meru ngina naraka wale mechemanio gutire mechemanio itaririe ono muhe gutire itaririe nginya kirinyaga ndakwira thuku cia kitu my friend derito uhoro wa ma ni cia makane maheni atia weke okuwe nduthondeke kota ngenengera gatokai thondeka kara thiuruke ngoneka quiet uria gwikari na njira cia kwa uria gwikari thondeke karavani tuthie mugithi wa kurora uhoro wa ma na maheni okay ni ndiroiga ati kuri indo andu merirwo gutire kwina indo andu merirwo matire maheo nima ucio wikuo ni uhoro wa ma okay right
no maundu maria mekere reke ituga ya maundu ni meke tarure urenda kuga niguo tutonye thino wa IC tongu ikio nikyo ngweteire uhoro igi ministry yako teke tugerere Uhuru murata wako ona ni ucenjirie tondu no ninga explain kurahurwo ati project cia Uhuru ri itirakwo guti undu ureko gikoini rure tondu riri wa cabinet ni maundu mari kumareko ekegoria atirire nderio na kiuria giticokagio na kiuria project cia mau roads ne ciao ti cia Uhuru ni cia Uhuru ni itirarika riu no iri andu tondu thino wa cabinet itirari ne ndi turakire kwira andu maruga anga itirarika atugutire bia niguo andu mararia reke ngwire uhoro wikagio ta njuguma na uhoro wa maheni wenyu kunjirite uguo haha tukiaria wacokerwo maita maingi muno uhanaga tari uhoro wa ma utwika ma andu aria maikaraga mirimu iyo ina bara icio ri uhoro wa ma ritwa inene iguru ria mwathani uri uranjigua ri ni moi bara icio ni irakwo ni moi thoko ni njake igathie nginya ngoroba igiri na ciina wifi teno ya haha Nyeri turari kuhingura handu hetagwo Kagio no uranyita you understand wai Nyeri mundu na yes twakire safari ndo no uranyita maundu ni meke na ti maundu mothe meranirwo meke that is my point kwe maundu meke na no marathi na mbere na no marathi na maundu macio ni mara nigu tutonye thino wa ICT ri thino wa cabinet maundu macio ni marari ni marekwo mari thino wa minutes cia wajao maundu marito na maingi okay na ndo ni moi ni marekwo kuguo nigu tutonye thino wa minutes ya kuri kuria atiriri kwa jira wa nyumba nacio ri no kwenda nyumba irako no ndathire iru ndakora ciothe cia gundu munene kana utange ndunge kinjiri ndathire gwiyethirie kanyumba ka mwana ndakora ciothe ni cia guru icio nyumba ciaketwo my friend bururi mugima no nyone kanyumba ndowere ugo kidipendi uradikithia ku ndakwandikithia riu andu maambiria kurania atiri kaiga gikinyira andu othe ri riu ndeto yo ni werario riu ndaikeno agikuri maragura nyumba njira kwanyu uhoro wa ma Derito kana kwi mundu ukwirite ni ararihirwo thibitari ni sa njira uhoro wa ma piu my own mother ni ararihirwo not once not twice koguo ni raruta wira ugrora na measurements urore na githimi kia mai kia kwari riu ri kameme andu mambirie kuhura thimu ri ni uri moria mundu wina experience ya kurihirwo oimere okay tikuga ni 100% no tene ni wenda kwa working progress tene ni urugirarihirwo ngirigana ria 50 thibitari acha no githio muthe ndirarihwo ya uta reke andu itu tugage kaundu gekwo tukoigane geke asante ni jomba cio siasa ici cia gutengerio tureretio handu hamwe ati nginya nzo kwambiria kurumwo ri ati we ndugacagurwo kare wo cagurana bathe hena riri tutanahurigi ICT kurerwo atiriri kuruta wira ti uhoro as long as ume mundu thutha whether kana kafogo ni autire wira ta governor ti uhoro ndukithuguru iyo ni conversation ni bate ko thirwa iko ire tutiagire no ko tugicirio twagire no ko tugiciria atiriri mundu uyu agatwikira atia na hau no ho tugucoka miaka riu nie njikite ithurano ithathatu ndikani uyu ugu ni ngurikana ria mbere ndakuona womba na ndege kuma tu na ndacagurirwo na kiama gia sisi gwa sisi kiama gitoikaine ni mundu kiari giaku ngaigatirwo kuria Kano ngihorwo Davrau ngeinuka haha Shanzu haha Ngong Road ngiona kibao gia kiama ngiuriria ngirwo ki haha Sarit ngicoka ho ngikora kitigiti ni weheanirwo uria waheirwo ari hau ukimugura ndu riu ndakimuririe tondu wake wa tigiti na gitege ni nguona ri gotagene na indo kirira akejera na ruare heigana ukimurengera nderirie ngari ni ngimugerera ukimuthecha mana gitege kioneka kiathika ngai ya juja riu ndakirithika juja na ruiru okay riu ni ndakwira andu aitu atiriri na ndinoka guku uteti twimenyerere siasa duni ni uranyita my friend ndaigwa twimenyerere siasa duni siasa cia kutugayukania tariu miaka iri na nuthu mundu ni wegite-ini
Nĩ makana tima. By the way, githurano mweri 10 wenana 27. Nĩ miaka ĩrĩ na hakuhĩ. Miaka ĩrĩ na kĩndũ. Na mũndũ niwe wĩna kĩgĩna. By the way, taturetere. Botiga nini tondu tuthie kahora. Mũndũ niwe wĩna kĩgĩna. Uga president tũngĩthiĩ ũmũthĩ rĩu ũmũthĩ tũmũikĩrie moko rĩ, athiĩ agathondeke bũrũri ũrĩa ũngĩ wothe atũtige na thutha rĩ, tũkoiga twarĩirwo nĩkĩ? Otire kwĩragwo nĩ gĩthĩnjwo ndĩonagio kahiũ. Ona mũtĩ ũtegũtemwo. Correct. No rĩu kwĩ mũndũ ũrenda gũtũtindia bara tũkiugĩrĩria ĩhĩ mũndũ nĩ wa maheni warĩ kuo thĩiniĩ. You were inside. Rĩu woima nja nĩguo ũratwĩra nĩ werĩtwo tũhenie na ũgĩtũhenia, tũngĩgwĩtĩkia nĩkĩ? Nĩ ũranyita na warĩ kuo thĩiniĩ. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũraria ũtarĩ na hau rĩ, no atwĩre, no ndaratwĩra akiuma rĩ, oimire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Aratwĩra ĩhĩ tondũ nĩerirwo atũhenia kĩrega. No mũkiraga nĩkĩ? Ndũwĩta rĩu rĩ, tiga tũmũthĩ tũtiĩrĩgaine nawe. Tondũ mũndũ waje tokwega. Nĩ ũĩ niĩ nĩ njaragia. Mũno. Na njaragia cararũkũ. Nĩ ũnjĩtaga tũkarekanya mũkanjĩ rũkayo. Ndĩrenda kwĩra andũ mwĩmenyerere tũtikore. Kũra nĩ kuuga atĩa? Ndũĩ rĩu tũngĩgĩtuĩka nĩ twaikia moko na nĩ twaikĩrio moko rĩ, ta rĩu reke ngũrie ndũ ritũ. Nĩwe MP for example wa Rũirũ. Nĩma? Ta Kĩng'ara. Na nĩwe wĩna kĩgĩna kĩa Rũirũ gĩa CDF. Mirioni 130. Yes. Ũthiĩ kahawa cukari ũhũrwo na mahiga. Ndingĩcoka. No ũcoke kuo? Ndingĩcoka. Mbeca cio no wĩkĩre kuo? Aca. Mũgũtũra gũkũ street nĩ mũkiuga haki yetu nĩ mbeca citũ tũnengere mũtikaneo. Mĩaka ĩtano yũre. Rĩu ũyũ tondũ enayo mĩaka ĩrĩ rĩ. Ndĩritũ githĩti twambe tuoe. Ndakũrĩa. Thukuru ciakwo. Andũ maraiga nĩ right itũ Kenya yagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo yothe, ndĩngĩthondekeka yothe na mwaka wa mbere kana wa kerĩ. Kũrĩ o kũndũ gũkagĩa na macigo makwaga gwĩkwo ũndũ. Kũrĩ mageca. Mageca mau macagũragwo nũ? Nĩ andũ. Nĩ ũcio wĩna kĩgĩna. Nĩ ũkũmenya. No ũkũmenya harĩa atekwenda gwĩkĩra. By the way, tatuĩrete rĩrĩ. Power ya president ikoragwo ihana atĩa? We have a deputy who is a principal assistant. Nene mũno. Tell us. Ĩtondũ andũ aitũ nĩ wega tũmathomithie. Ona ndinota ndakũhũna tondũ no twatũgũthi nginya twage nginya kwaria iria tũgũtĩte. When we say President of the Republic of Kenya, power yake hana atĩa? Massive power. Na no katiba ĩno ĩmũhete. Kuga massive ni kuga atĩrĩ rũciũ rĩ no akĩ wona ndeka twacha na president. O hugo tu ona gutiuma ona hatiuma appointment no twacha bado. Ayora unataka kufanyia nini? Nete president angejekera. Maũndũ maingĩ mũno. Latha wa mbere no ende kũmenya mũikara wa kũnyue. Akwĩre ndĩritũ tiga maũndũ maingĩ njĩra tonanie president waku rĩ. Ũngĩenda atĩa? Ũngĩamba kũmwĩra atĩa? Mũtũraga barabara cia tĩri mũbutĩti wa kwanyu. Angiuga yakwo ndĩngĩrara. Ingiuga kuma kanyagia. Ndĩngĩrara. Ũguo roiga. Ucio nĩ president. Nĩ ndarĩ gavana niĩ nĩ njũĩ ũhoro ũcio. Na nĩwe katuma maũndũ. Mũno. So as a governor ingĩcemania na governor Kabogo. Yes. Njuge kũrĩa Murera. Gũtirĩ mũnanda. Nĩ gwaka. Yes. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. Akĩrĩ guo kuhana. Kai Trump areka atĩa? Na nĩyo katiba ĩrĩa nene mũno. Araingata. Gũrũ mũno thĩinĩ wa mũtare wa Amerika ainũke. No ithuĩ nĩ tũkwenda kwambĩrĩria gũthimana. Mũndũ gwĩtwo Nderito. Mũtongoria onekaga kuma kĩhumo. Nĩguo kana tiguo? Nĩ ũkũnjũrĩtie atĩrĩrĩ Agĩkũyũ atongoria nĩa? Ndakwĩra niĩ ndĩ ũmwe wao. Nĩguo kũrĩ andũ ta Kĩũnjũri. Wathiĩ Mũrang'a mekuo na mwanake ta Ndindi Nyoro. Atongoria maroneka mena gatũ. Nĩ ũrona ũyũ ena dalili cia gũtuĩka mũtongoria. Nĩguo. Wathiĩ Nyandarũa marĩ okuo. No mũndũ ũroka gũtuĩka mũtongoria one mwana nĩ onekaga. Tarũ twambire nĩ kwagĩa kũrania atĩ mũndũ nĩ atwĩra tũmũrũmĩrĩre rũgano rwake nĩ rũrĩkũ? What is your story? Rũgano rwaku nĩ rũrĩkũ Nderito?
Wari ku miaka yaku ya 30s wekaga atia, miaka ya 40s wekaga atia. Nĩ ũranyita? Niĩ ngĩgiana na maũndũ ma mothe ngianĩte ring'ania rĩkũ. Ucoke ũke kwambĩrĩria gũtwĩra ũhoro wa mbara atĩ nĩ tũkũhũrana. We nĩ ũrĩa andũ makuire, ucoke wambĩrĩrie kuuga atĩ mweri cigana ũna ĩyo yarĩ Christmas nĩ mũkũmĩona. Ũrerera andũ mbara wĩũ. Kota ngĩtwara ciana ciaku harĩa mbere. Niĩ Njoe Kamau na Kĩarie ndware harĩa mbere. Njoke nyambĩrĩrie kwanĩrĩra mbara. Na we mbara icio imwĩkĩre o warĩ okuo. Tarĩu maũndũ mamwe mandura mũno rĩ. Na no ũrie mũndũ ũyũ ararĩo nĩ kĩrĩ. Nĩ wega kũroraga maũndũ ma gũkũ thĩ mahana atĩa. Wĩna Biblia? Hingũra Exodus 22. Ĩyo nĩ thama. Exodus 22. Verse 22. Kengerie kuona o ũgĩthiaga na mbere thio na mbere no ona hena kĩrĩkanĩro harĩa Gordon nĩ ũkũrehe. Exodus 22 verse 22. Eroiga niĩ Ngai waku nĩ ũgĩkarĩria mũtumia wa ndigwa twamwe arĩre thoma ĩyo hau nĩ gagĩkũyũ kĩu thoma 22 verse 22 tatathia na mbere nĩguo ngorwo ndari hasi hanini atauga thama 22 verse 22 22 tathia na mbere wega niĩ ndĩ Ngai waku rĩ ũgĩgatũma mũtumia wa ndigwa arĩre kana ciana cia ndigwa irĩre nĩ ngarakara mũno ndĩ Ngai waku ngũteme na rũhiũ rwa njora ũkue ciana ciaku ituĩke cia ndigwa na mũtumia waku atuĩke wa ndigwa. Amen. Ndĩka nĩ tũranyitana handũ hau. Auga atĩ thama 22 wari wa 22 ndukananyarire muka wa ndigwa wona ũrĩkũ kana mwana wa ngoria na rĩrĩ ũngĩ nyamaria na ũndũ ona ũrĩkũ nao mangaĩre rĩ ndirĩ hĩndĩ itakaigua gũkaya kwao naguo njino nĩ marakara ndĩmũgaithi njino nĩ marakara ndĩmũragithie na hiũ cia mbara ona atumia anyu matuĩke a ndigwa nĩguo ona ciana cianyu ituĩke cia ngorogia. Correct. No wathoma cira ũcio ũrĩ ũndũ ũngĩ ũrenda kwĩra ndikwenda twĩgerie rĩu mũndũ ũthitangĩtwo ũgathitangwo atĩ nĩ woete nginya indo cia mũrũ wa nyũkwa mũkuũ ũcoke ũrie nĩkĩ kĩrakũrĩa na hau nĩ handĩke teke twambe tabonyo tũmaĩ nĩguo tũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ tũranagia atĩrĩrĩ Kabogo nĩ oimĩranie ta naĩ nĩ ahurire biringi ũkai tũthiĩ ũrania ĩu twathiĩ nĩguo tũgĩcokererie mheshimiwa rĩ tũkũria ũhoro wĩgiĩ ICT ng'enda nĩguo rĩrĩ mĩtandao tũrie atĩrĩrĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ ũkuona thoko icio irakũ hatirĩ handũ hatarĩ na free wifi. Okay tamba tũikĩrie free wifi tabonyo tũmaĩ twĩkĩrĩrwo hanini twĩna CS Muthuriti governor ũrĩa warĩ governor kũrĩa mwena wa Kiambu Muthuriti William Kafo nĩwe tũranyiha nake hwaĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya kwĩna andũ aingĩ mũno maragũthikĩrĩria andũ mathikĩrĩirie andũ majendrako nĩramũria ciũria nyingĩ mũno nĩramũria kĩũria nĩ tũkwĩra ũhoro wĩgiĩ mainie na ici ciũria woe hau CS nĩguo wandĩke ciũria icio andĩka haha is Kithure Kindiki widely accepted thĩinĩ wa political kingpin in entire Mount Kenya region nĩ kĩũria kĩũrio nĩ ũngarũranĩirie kĩbindi gĩakwa we mũndũ ũyũ andũ kĩna marauga atĩ we nĩ interrupt mũno sana mheshimiwa wa matha wewe nĩkĩ ndũreke gavana tũhe horo no hena andũ marauga atĩrĩrĩ that ũtwĩre ũhoro wĩgiĩ mainie na AI artificial intelligence ciana ici tũrona iraruma nginya president wa Tanzania rĩ energy ĩno ĩgũtuĩka harnessed atĩa thĩinĩ wa artificial intelligence thĩinĩ wa Africa kĩũria kĩega mũno na rĩrĩ atĩ ciana ici rĩ inyuĩ athuri arĩa akũrũ mũtige kwenda kuga atĩ Gen Z na inyuĩ
Gen Z are supposed to be friends to AI, artificial intelligence. Yes. Nwa kawate kiau. Then hena mundu wajira ati riu ha niho uhoro uri. Kana thirikari ena AI policy. Policy yaku waziri. Uhoro igimainie na artificial intelligence na generative AI ihana ate. Nuko tiro uhoro igie Wi-Fi. Ugwa gweta Wi-Fi tukutumia Starlink, tukutumia Safaricom Wi-Fi ihana ate. Uhoro igie mafiacha machi wagweta thoko na kuria kungi guothe ri. Hena ndonge marauga atiriri. Nguraga data. Ndagurora ugu gachoke gathira. No kugea na mita. Ta uko muhiyo ndagura ciana cia kwa smartphone. No ngekira 3000 dedicated internet. No gwikinya mweri 20 yatuika ati ningi ni yathira. No ukirwo ya kakane ati maundu macio mothe hata ngumaruga ati murarehe watho ati kwakinya githurano ri. Nimuka horia. Ati mwerekeire kuhoria. Niete maundu macio ni mama kana ti mama. Ko maundu matiganite moto ko tugicokeria kahinda gatare hara twi na CS thini wa ICT. By the way, minister kunia ICT na digital economy. Biashara ya ukanyakanya. Governor ne uturatire ne ko biashara. Ne governor ni geno CS. Governor ne uturatire biashara ya ukanyakanya ri eko. Kuratiro kiruma tati ukiuga maundu ni kuku ugithondeka mbeca ugitumira uhoro wiki gukanyakanya. Kwina digital tax 1.5%. ni utura is it there or not? Na kwina andu maruga atiri kana ni mwatuthikiriria imo mwatuthikiriria munne ni mwatuthikiriria atutikwario atokwenda ati mwatu mathutha maundu macio na mange maingi. Twina CS Muthuriti William Kabogo thini wa studio cito cia Inooro thini wa tavale itu ya ukirana no akiona ino ni foi riu maundu magutire mwandu magitukotokeria tiga riu maundu tama twakotokeria tukambe tukiria tugicokeria kaida kegie Gen Z ri ati tutire nao ri menau by the no gutwira Gen Z thirikari ri ni bra Gen Z ne ciana citu. Okay, taru gwa kugithe guti na ciana igire na githe to Gen Z ici kana atia tukoragwo nao uria tutekaga ni kumathikiriria na waga guthikiririo nacio mebaku ni megukurehera thina. Okay, uguo niguo kuhana. That is the fact, the truth of the matter. Hatie thina no ngigea na dialogue nao ri ni uhoro wa kuya kiboko kubura ciana uhoro cio ni wathirire. Sasa mugutengerania nao muno ukujua tu mai tugicokera kahinda gatari hara. Riu gwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwana nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakwi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie gwambiriria ku haya kuguo kwina my mobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta my mobi ni o maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera My Mobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio racoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. My Mobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria gorie kiuria wendereva wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha rukwina handu hoyo noritu na kio giaku ndina ngobia hau na ndina kirengeri haha na ono ngikirora mukuria ndina goti wa ciringi 2 na ndoka ndihumbite uguo ni kuonania ati mutongoria niguo agiriirwo gukorwo guthikiriria rwimbo ruu oigwe ati atongoria ni oituge atongoria ni oituge na gwa moinge ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania moinge na mwendana ne mwaiguithania moinge twake Kenya ciana icitura ciara cione mutu inie nguganie ni gutema muthungu thekaga cong'eke ngwire igagwitwa kimenyi kuri aria angi
Muthungu ni athire na ndagacoka endore ongi barengiuka Kenya twarua ithuothe Ngai akiumba bururi uyu ombeire muthuri na mutumia ithuothe turi ciana cia nyina umwe riria uguthie no tukuwihungure wone Ngai ucio akuorotete na karaka muira uthamaki wa guku thi ndimwirite kaingi ti wa gutura na nduoyagirwo njugu makengwire umaga kuri Ngai ucio ri muoyo menyerera ukirwara mangundu kana ngwatie atongoria mwarigano ndeto icio tiga igukiria thome mutiga toiguitherie murimo uria tondu nacio ciathura gutenderio na ciamenywo ni aya matung'etheire ni twacamba riria nguina ni njui ati kuri maroigana ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ Rukamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno tarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ rĩu nĩ rwĩmbo rwa mũthuri ti Joseph Kamaru atĩ atongoria nĩ inyuĩ itugi naguo muingi ni ithuĩ njoho nĩguo twake nyũmba ngakinyita ugeni CS mũthuri ti na mũndũ anga guokire tũgĩtuĩka by the way CS na mũno ICT ICT ndio harĩa ndahereirwo ndio is it your passion niĩ ngĩkwĩra ũhoro wa marĩ gũtuĩkaga Uhuru nĩ athire na akĩaria na mũthamaki tũkĩheo ite ũguo tiguo kũhana nĩ kaba kuga ũrĩa kũhana by the way gwathire atĩa ndingĩaria ũhoro wa Mũtahi kana Kinyanjui uria bonire gite tari uhoro wakuwe mwene nie mwenyewe ri ne twarĩtie oko harĩa kabere tugeka campaign mũcemanio wari munene muno Thika weekend yo ne twacemanĩtie na mũgathe Dubai akiuma America na nie ngiuma mwena ũngĩ okay tukiaria na tukirikana ne tukuruta wĩra hamwe twagĩũka gũkũ ne twagĩkire campaign na gwĩthiora gwathire no ũhoro ũrĩa wĩ wa mane atĩ kiriko kiari hukuma harĩa kabere ate twathondeka thirikari okay no nĩ gwagĩthirio ũndũ moya thirikari ngĩikara thimũ-inĩ kaĩ gwathire atĩa we mũndũ kaĩ twakĩrĩkanĩra wekire atĩa no rĩrĩ marakĩgĩire na mũcukasuko ũyũ areherio rĩ niĩ Wednesday mwakĩhũrĩra thimũ akĩnja we William kuna kazi nataka tupange na ngwĩciria Gordon we tondu kega tumagutinia hanini hendo maja kalatinia tondu ndakuria merio uga atiriri ati korwo uri urari ho ndungironire wira ucio niwe wahingirire wera kunjira ate I'm telling you na nie ndire ndire murogi na ndire muraika no ni nyonaga na ni ndimatu ni njiguaga ni uranyita aha gorwo no ndonire hai neriwanga kwa hota ni horeraga kungithiura kubathie njokago haria njui toko ni tondu ni uri indo ciaku ndowe no na hau na ni gucokeria mwathani ngatho ni kuhe tondu tahetwo ni ngeirwo we kana tiguo nie kia thiaga gucaria wira ucio ndeithie bururi witu so being a CS yes undu ucio ti undu ati wagire wika maundu maria wikaga aca
ona nä kå girä å ragiria njä ke maå ndå makwa. Eke tå ke rä rä na by the way nä wega kwä no nä å kå njå rä tie rä rä tå tanathiä å horo wethiä Gen Z. Tåranåke Gen Z rä a very important community tabo menyite hau rä he må thuri tagwo må turu wa må irå tutaga nake wä ra gå må turu wa må irå rä nä marä tie gå tigwo nä ithe wao dad Mr må irå må tå nä datu må turi wa må irå thä wa Inooro FM na kwä na mä cemanio ä rekwo kå rä a kwao Jiro Village Ikino gä thå ngå ri o muthenya na ningĩ kũrĩa Bruce Springs Hotel Thika Road kuma muthenya wa nĩ ũmũthĩ June 25 kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ mwĩrĩ ũgakorwo kiuma KU Referral Northern Bypass Bario ĩgekwo mweri 10 June 2025 service ĩgekwo kũrĩa Equino Primary School Grounds Bario kũrĩa Home Jiro Village Ikino muthenya oro ucio. Ino nä ndumiri kwa kuri muturi wa muiru uyu ni kori wakwa niwe mukiu tumitaga ndungata wa ya ngai muturi wa muiru ithe nä arĩkĩtie kũhurũka tukamuhurukia muthenya wa mweri 10 June 2025 service igekwo kũrĩa Ikino ningĩ tumukimuhurukia kũrĩa Jiro Village Ikino kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri ikiuga arohuruka horo na tumatumire ndũmĩrĩri itũ ya macakaya na tukemere mehoke mwathani. Asante. Ucio niwe woma. Okay. Tukare na nä tå gå kä nyitanä ra å rä a tå nyitanagä ra tondå å cio nä guo må tugo witå ndwendekire ha ko njå rä tie kä å ria there is a community called Gen Z. Na thina wa kä å ria gä kä nä ndina ciana nä twaragia å horo wa Gen Z nä tarä andå moimä te rå raya Gen Z andå moimä te handå hangä na kwä na andå marecia atä Gen Z nä yao tiang'ania rä u ndä ragä kwä Gen Z nä ya Gen Z nä ciana iria cigwaku na iria cigwakwa tarå niä wakwa nä ahå rä ire akä njä ra atä rä kwä no tå racanga mbia June 2024 kä mwä ra to nä å racanga no å renda ndå mä re ähä ndå mä rarä niä nä niä ngå tå ma no na organization ina ciana icio. What we need to do nä kå harness that energy and redirect it for their own good, not kå hå rana nao. So tigä hå rana na ciana citå noguo nĩguo ũhoro wa ma na nĩ kũrĩ ciana nyingĩ iremete aciari ao nĩma rĩtũ ũkaigua mũciari ona ndaragenda kũinũka nĩ ũrĩa kũhiũhire bathe Dennis YouTube nĩ akwĩrorera andũ acio cira nao andũ aya nĩ tũcire nao tarĩu he mũirĩtu ũranyitĩtwo haha nĩma banga-inĩ niĩ nĩ ndũmanire mũirĩtu ũcio oke anyone tondũ mtandao niĩ minister wa mĩtandao ĩno oke anyone twarie nĩguo rũcio rĩ mũndũ ũngĩ ndakananyitwo nĩ ũndũ wa kwĩ express nĩ tũraiguana ndaigua no ngakwĩra atĩrĩ space ĩno tũrahũthĩra ya digital rĩ no ta space ĩrĩa tũhũthĩra kawaida maica-inĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra handũ ngĩrangarangaga andũ tau digital economy. When you say about digital economy rĩ nĩ kũhũra biacara kũgera mtandao na no kũhe good example. Okay, haha Ruiru hena business processing outsourcing. Business processing rĩ nĩ ũhũre thimũ Kenya Airways nĩguo ũigue thimũ nĩ yoywo welcome to Kenya Airways kuhana how can I help you wĩra ũcio ndũrutagĩrwo British Airways ndũrutagĩrwo Ngeretha ũrutagĩrwo India kana Kenya haha nĩũranyita andũ mara process biacara cia andũ kuma Nairobi no biacara icio ci Rũraya ruothe ndakũhe ĩmwe ĩtatũ yandĩkĩte andũ 6,000 Tatu City. Yes 6,000 people ĩngĩ haha Mombasa Road kũtangĩndwo ya tatu nĩ gũgũtwara wone rĩu ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra rĩ tũrenda gwĩkĩra digital hub in every ward ya Kenya 1,450. So when you say a digital hub nĩ rumu ĩmwe na kompyuta igana na kwĩna internet high speed yũkĩte na fiber koguo microwave ti microwave fiber optic internet yũkĩte na rũrigi kuma o kũrĩa yumĩte South Africa Dubai naku ĩgerete thĩ wa iria ĩgoka nginya gwaku high speed 100 Mbps minimum. Rĩu kũu ciana ciaingĩra ciathoma ũhoro wa kũhũthĩra kompyuta ũhoro wa maũndũ ma gũthondeka ta nyamũ ici cia Facebook na andũ ũrĩa andũ mathondekagĩrwo ta
tawatia page yaku kwe mundu guthondekera kwe advertiser uguthondekera advert no anyita kuri ange maravundirio uhoro ucio wa gwika kuhura biashara kuhuthira kambuni cia ruraya ta General Electric mego kumake iruta wira ucio haha tatu mundu ucio ni ararihwo $300 thine wa shift yake niranyita leo turenda andu mathome kuhuthira mitandao niguo athi kuinuka ri mwanake ucio na muiretu ri thirikari nayo yambiririe kumahe macini ici cia laptop niguo athi muciire wira no uthi na mbere mu na ni turahuthira artificial intelligence guthondeka scheme yao ya training dikanuranyita andu aya mena energy njega view Gen Z. All we need to do is realize that they have a potential to make this country a middle class economy. Acio na nikio wonaga ni hindi ciothe ndungimaga gwakwa wabici no uyu ni umwe wao uyu ni umwe mwanake uyu wetagwo kiria uyu wetagwo andi ni umwe wao na ndamurutirio but they make fun of you. That's okay marahurite memes ha gakena muno muthenya ungi ndiraciaga ndirarigwo kandu amarathire toro ito uramakio niki no heno murajire tiri we refer Kafogo as a cool guy. Yes nuranyita niki kiu when they say that hado hakuhura no ndo cio ri take it positively tondu mena energy ya guthondeka ri riu aria twacemania makiga mbona wewe ukasiriki na hii maneno tuna sasa nitakasirika ya nini na wewe umejibamba si uje kwa mtandao tuunde kana tikuwa uiga taro ni kuona public wifi ici ciekiritwo tauni imwe itiraruta wira na titondu tijaga nyamu yo guletwo 80,000 that system urona hau no ni thire aso mokabaya aria mekirire matia bagire uria ciri sustainable na ku maintain wo mwana kero karagora wabici otoyo ajira wewe unajua buda hizi vitu mnatuambianga public wifi iko angalia athiete akahura screenshot eho nirona nia iyurite ba gido ria cikora ba ha iguru iyurite kuyura no na internet niki tigwara kigeria kujuria mnasema mnatupatia ngemera ehe nyamu yo no ikorwo igwete ne kindu akijira ehe nyamu yo ikarete ugo ta wiki 3 ni murio kwenda twike atia ngio ta mundu director wa connectivity akijira ehe twathondeka nyamu ici ndi twina thina wa maintenance ngira mwana kesho ni atio ngiona tatungika I threw the ball back to him akijira tondu ni ndutaga wira hau thoko-ini ri mutinegere Demiran atata do you know that's what we did muramukomborithia ate kumukomborithia nioe aran arihie ciringi 5 na neturame monitor on throughout ndu ucio wira now iyo ni scheme ira ru turathondeka uria andu mekuneo aya Gen Z mekuneo nyamu icio maran mami wao ni wewe hau thoko neguo uhoro wa gutonya huduma ndurati ndogithie huduma hau thimu-ini ya mwanake waku you understand na nikio turiga 25,000 wifi spots in Kenya by the year 2028 radio no rona tugathondeka is 100,000 kilometers of fiber to digitize the ni ndirenda gutwika gore taiga ndirenda gutwika ni Kabogo niwe wa connectire thirikari yothe Kabogo niwe watwire thirikari digital uguo nugo renda kuririkana ate gutire manatathi paperless na resistance ria eko ona ma resist kiguthie ta njogu kora tukagija cabinet mutumagira paperless yes paperless we wamenya ireku ino ne othia nao cabinet ndakimenya ireku ithe ndaiguire ngiorio haha ciuria haha bunge ngemera nie ndambiririe uhoro tene nie ndi mundu mjanje thomaga narua you understand na ICT na digital ti gutwika no kuhuthira computer ni maundu maingi muno tari gutwikite andu othe ni ogi wathi kuheana speech irande kuona AI no nginya utwike mugi makiria ati na speech yaku ndingioneka AI thiini ni mundu uri kungikorwa gikugwa utaikorwo we meciria maku ni urathondeka uria kurathi. This is an opportunity to make Kenya a new modern country. This spirit, space ya digital economy, it is very serious. Ni kuna cryptocurrency.
nä mambä watho wä kå kå mbunge rorete kuo. When we talk about cryptocurrency na dollarization itondo ugo na dollar ntaturora no ni Tanzania mauga atiriri thikiririai gukorwo ti tumagira dollar icio cianyu wakorwo uko cryptocurrency na twire cryptocurrency ni mbeca icenjanagia tau ni ukurihwo haha 10,000 na 20 kana 40 riu ndekeno na coin imwe na iracenjanirio guku na kwando mareka uguo. Yes, na nikiona thirikari nayo ri ni irenda guthondeka watho wa cryptocurrency niguo nacio maratura mbia kuma ruraya ri macithirurukagie guku igathiriruka tambira ri bari haga igoti central bank na ne wakorwo wanjuria haha oro riu oro wa digitax digital tax wajuria na ngukwira ni clause 49 ya finance bill, repeal of digital service tax. Repeal ni kweheria ne ka replace onake. It is replaced by economic significance presence tax which targets foreign digital businesses. No igwa ni repeal yehera iraigwa yekirwo ke andu aria makoragwo ruraya mathondekagira mbeca guku matarari haigoti ne wacio marekereirwo that replacement even without a physical presence tondu marutaga wira Kenya na matire guku remotely. Yes, riu ni marerehaga igoti acio nio ma replace irwo nyamuyo na ninge gwire atiriri wa undu ungi urario ati utari mwega ri ni ati KRA ni maraheo access ya gutonya data-ini privacy kurora maundu maku ma biashara niguo kuratwika anangikorwo niguo kuratwika na niguo kuhana ri ndirahituka kuutiro tocho ndirahituka wagirirwo ni gutuma memorandum kwa MP waku yakinya kuria macire nyamu yo ike atia akorwo niguo kuhana ike atia irugame no ti guku street-ini kuri andu mararihwo mbia ni athungu mathie magaikie mahiga cizi makianagirira na mundu cio ndari ciana ithomaga Brookhouse no Brookhouse muno peponi ni o vithi ni bea cigana acha ni milioni na kindu tamu ire no mundu urarugaruga era kurewa hakite rangi peponi school. Yes, mundu urarugaruga cizi ni hakite rangi ciana ciake ithatu ni kuira thoma milioni ithatu ciana ithatu ni kuira thoma cio ni milioni 4 tamu ni meri 3 turaneana bururi witu tutihurane guku tukinegotiate uria bururi witu kwagira ithuwe wenyewe kwa wenyewe tutekuingirirwo ni athungu muthungu ucio no uria wari mumbeberu watutengeria guku taki ni makana nzima na nowe utarenda twitaware githurano no gigoka na no tugathurana ndiritu uguo niguo nikiandikirwo ni kira gatumire ikirwo Tuesday acha gekerirwo hau tondu Moi riria ari giti-ini atuigaga na hehu twetereire ginya riria ageciria gwitia githurano agapanish bururi mugima na githurano ni kira gatumire twikire no ginya korwo na running mate ni tondu Moi atindaga akirira andu niwe watuika vice president ni wagatuika ni ukurika Mudavadi atwikire mieri iri na kiinuka no kuririkana no ndakiheagwo pension kiria gitumaga twikire kiria gatumire twikire ri ni kweheria hinya ucio ati ni wogocagura riria kwenda vice president akeheria riria kwenda ona tutirithia handu tuge ati ehe wona deputy atu akuhaguru mahagukeri no wa Kenya makoiga tini niranyita katiba ria twina is a good one to start with na no yo era go 20% ijaga twambirie gwiciria uria tungicenjia haria hatararuta wi red and green hatararuta wira no anyita bururi ti muru uyu bathe bururi tondu wewe na kanyamu ri muto ningi kuya nini bururi uthukire riri no uthukire riri uthi waikare bururi ungi. Yes, bururi uthukire riri andu kuhuta ti andu kwaga utonga kuhuta kana guthina kuhuta gutire thina ukirite wada my friend irio cianda na mundu ni mugima ni athomire
no ndai na gya kuria nenda hinya ena miaka 30 ena jo ina mwana ucio renda tware ku riu koro turaria ndeto cia muthemba ucio ri ti guka gutwira gwathire na we uretia bilioni 10 waga kuheo kahura metha when you hii bilioni 10 meni ni kugate bado tajira no nyona tanguge bilioni 1 ri bilioni 1 ke ni milioni 1 atata milioni 1,000 de ciarita ha ni 1,000 ucio uthe karu ndoguo ciume haithie nginya haria murango-ini wa State House korwo witangiki urebi thirikari-ini no guo raigwa uyu akianirira ati gwikagwo ri korwo witangi ucio wathira ona ndiona Uhuru ndatwirĩtijagwo bilioni 2 o muthenya korwo wathire tuike ni imwe tigiriri bururi no watonga no tajatire na bururi gutonga ri ti andu othe kugia na mbeca nyingi muhuko ni andu gutuika ati gutire mundu urararira gutire mundu urararanja itondu maundu mau shelter food and na education no kwita tumaruga atiri munene ekengwire yes ona konto koro na gucia gondo ni kumaka handu tondu ona tatuko ona tutinarie cia ICT gucio gucoka ona masi producer akwa njira ati ile tugutigia ntukaria thiine wa Inooro TV no mari okujuritie ri wifi ne gwelire ni tureka no ena ndumaloge tiri opulence otrako no wa wifi net tukicemania na kafogo ekite kira tukia ngirigana ri na ndarigire ri iyo ti opulence ndoiga atiriri delito korwo ndirekeraga teneri ero ni kafogo unyone nakio riu ri umenya ni kuya ndirei ne kuya ndirekinya ndireire urugate lifestyle ya kafogo ri ne ekiraga riria wanyonire teneri etuge ndi mubunge kana mbere yo ri ndakurira karia tago ri tariu hama yes Bado babere kurehe hama huko ona iyo yari ho tiria wonaga yahetwo raira ni mundu ngena iyo ni H2 iri ya joguma tutigana no horo akabogo no ungigora na kiratu kia gorori ni tondu ndari nakio no ingikoro ndwari nakio ndari nakio na nikio wonire heka watho gekiritwo andu magigipuza na Uhuru ni erite Ruto me Mombasa mambiririe kiria gitagwo declaration wealth declaration ati wabe waigira wabicio uguo tora ndaigirire mweri 20 January wabe oneane form ciaku niki uri no mundu akiuria no what is your net worth no wakimakirie munene abotige uko no kiorio your net worth ri urorio niki niguo ciandikwo hau ona matiagiro ni kuuriga uguo tucokagia na kanua ni urehe maratathi niki wina kio ndina ngombe 30 nwanyita cia iria ndina ngari 2 no aigua ndina micii 3 umwe wa ngoroba wa gukomberithia ni ukwamite we ngoroba ya 3 niguo rucio miaka 3 igithira ri my friend ri andu ni meguthii kurora niki kabogwe nakio indo ici ciongerere koro rimwe ri na ni hau tu mo hari akabereri ati kabogo ndarari na mbia arari na milioni 2 na riu kwina maundu maroneka ekite ma milioni 700 ugikorwo rutete kwa korodo ri muici no munene na kuri ora yaniko ni magoti maria mararutwo ni Kenyans no munene ndo no amakiria tondu gutire mundu ugire we worth billion that no ero ri mahentia maithwere mwene mucene wa kuheana uhoro wa ma tondu no atu no na ni ndiroiga uguo tondu riri rucio ingigakorwo na 3,200 ni ngoiga ici 3 nicio ciraciarire 200. I need to be able to explain my wealth. And it is not criminal. It is not criminal at all. I have never involved myself with criminality. No to do ndathire ngewa na ndege kiwanja gia Thika 202 manake munini. Nehe amendagia dawa. Badaro moga no eragia dawa. No moige tondu niguo magitura moigaga gakiuga kaide munya koriku ndire ndanyitwo. Ni arikuwa mauga. To aya horo cio wokire na ndisho. O ndahotire juja hindi yo. Eto ndaigira na ndege akiuria ati mwana kiu munini woka na ndege ikureka atia ati he no was ni wa dawa. Hindi yo my friend ndehete ngari
Ndiritu meri kayura gari ciakwa nyumite Japan na mo Japan partner wakwa tugatura hau poti utuku ndutaga mirigo utuku na muthenya nginya ma container ngaruta container 300 mweri the agent ndure pesa na thina uguo mundu acoke okenjira ngajikaga akasa kinyitwo ni ndiratigirwo niki nirani uthukiria tu andu maritwa no horo cio ukaga hende agithurano mundu agithukire mundu ritwa ni abati guthitwo of course ni githedi athitire standard githedi ai hakuhi kumahinga defamation yes horo cio wa mihadarati na ndiraguthwo milioni cia kwa kadha ni igoti na ukarehaga indi taketokere mwejo turanyita riu we unginjira ni nyendagia na guthitaga nyoneke tajate tondona matha makwa wave ndorete mathiite muno ni njuntu kwenda ikachikono o hautinaria oreke agugwitiire do we have an AI policy thirikari we have an thirikari ya Kenya ni ina AI policy na no urugamitwo hau niguo riri nidoni kuna energy na mona bani by the way ndimerani ciana ciako iya ndo agency na niwe kawire athuri rika ria kwetirire niwe kama menye agency no tondu mara ciate ciana tiri ci ukocio the agency they may not be there, they will not even come to a meeting. Yes. Me udugu ya smartphone and internet taro policy ra ni de tatwire policy ra de na wa bishi gwitore by the way office yako iko teleposta towers okay kwe organization nyingi muno taikta communication commission kwena media council policy ra jukite nayo if you're going to employ first number 1 employ according to the constitution gender parity youth women persons with disability ngekobeda kuire miakena de kiabu ke inclusivity Kenya ina AI strategy twahitukirie match now we are working on the policy as a country one of the only 12 in Africa na AI used properly will bring the country up no igihudhirwa uru niko nina naturani nana na nikio nduriga energy na enana kia na irituri tuohe tumehudhire yes tare digital hubs issue cia guthi gwika training na maturendere kuori no imagine emwe every word macoke matrain no mathie maheo mbeca ni thirikari o ici cia gukomberwo machine tibi ya one okacuthi ugeke uri kwenda no laptop na kwena internet almost free no kare hakahora almost free no kare computer na mwaka mugima na computer ni ngiri 21 ere egoro muno riu ni irathondekerwo guku thimu smartphone ni uyu guo wale uji cia ngiri mugwanja tata ngiri mugwanja thimu ndatigitari kugate ngiri mugwanja ti mbeca nyingi ndatigitari ciringi ngiri 5 riu ni ngiri mugwanja ere njaga muno yumite Safaricom na tikumagathiria ndana magathiria kuri onage marahingura plans Safaricom mari thurunguru ona ndo riu Safaricom ni private okay no era control ni CA ni communication authority hogerwa indo iria twenda cio riu twahota connect thirikari yothe ri na to digitize thirikari ri no amenya ungumania no wamba wakatinde kana nuthu tondu maundu mothe ni maroneka oga ginya procurement everything etweke digital kuongana igoti gutumira ya wekira bid yaku ya ku procure kindu ri ndingirutwo uthio gacenjie niguo rehe ringi ikuingira ni scanned finished riu ona procurement officer ndangihota guteithia na kiria gigutuma tu resist gwika uguo ni tondu wa ungumania tondu ha ni twakirirwe ni thia nyingi na nema no irario ndingikwira gutire no ngorirwo ni mundu wa maheni muno no ndahota kuguo guru kuria thi ngacokia ciuria na no wega okumane tondu no nginya tuthondeke bururi witu no bururi undu ngithondekwo na siasa na maheni you understand yes ati urathi gutu excite uria mukweheria ngania tondu we ni umwe muno we githitu we watu twarire kuo riu wathi mohitania riu neta kumuthuri na mutumia mahitanie ciana ciagirwo ni guthie ku gutire tariu nie ingigora muiritu ria wanyu muthakari tuhitanie no nginya tuhitanie na muiritu wanyu ni tukuhitania nawe acha githitu we gwikiria giatumire muhitanie ona muiritu no wikira muramenanire correct not ni twale nawe witwa itwale na nie ndugu itu iture iture
riu turathi tukicokanagiririo ta ng'ondu ati ni tukonio kuria tuguthi tukonio no hai ko Uhuru ndatuonirie no gutuonia sisi tuko bwana and we have track record caria Kabogo menye oimire ku ndari mũmbunge wa Juja riria ciarĩ ithatu nima Juja Thika na Ruiru ciarĩ constituency imwe ngitindikana na wĩra ũcio ngĩtoria wetagwo Mbogo yes ngĩtoria makĩamba kũruta hanini na George Thuo ngĩthiĩ goti-inĩ ngĩmũikia nja tũgĩcokera ngĩmahota ndiratuĩka gavana tamu ng'ima ndirathondeka thibitarĩ take twakinya handũ ndenda gũthondeka bara na karũni nĩguo tũrĩhage kahora makanjĩra tũthiĩ kahora atĩ nĩ ndirateng'era mũno bethe ndũkarũgama rĩngĩ ndiũĩ na hata gũcokeria kĩũria kĩu andũ amwe marakare kana arĩa angĩ makene mũno ndwĩna energy ya kũrũgama rĩngĩ ti energy itarĩ nĩ kũrora ndahũra darubini ngona rĩu ndathiĩ kũrĩa rĩ wa mbere ngũthiĩ kũrĩha mathirĩ tondũ nĩ maingĩ mũno na niĩ ndikwenda gũthiĩ gũikara hau ndĩage mũcara kana ndure mbeca ngagũre nyũmba Nairobi tondũ rĩngĩ ndũrĩ ndihota wĩra ũcio we ndũretha nyũmba yes no ingĩona nĩ ngũhota gũthiĩ na make a difference kwanja rika rĩrĩ rĩone ũndũ wa gwĩka reke ngwĩre mbeca cia kwandĩkwo ti nyingĩ ta iria ingĩoneka mitandao-inĩ ĩno na anake aya tondũ rĩu ndĩnao niĩ njigĩte manyũmba makoroba maigana ũna ũkamandĩka nĩ kwĩyandĩka na yandĩkĩte nĩ kũenable na gwĩkĩra internet na makarĩha mbeca makarĩha rent na gũtirĩ mũndũ hau ũtarainũka na ngiri igana mweri nĩ kũndũ kũigana atĩa kũngĩheanwo mĩcara igana wega nĩ gũtũma ndige kũmemerekia nawe ndũĩ rĩu no nginya gũkorwo na bathi ĩna conductor na ndereba ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ ndona mathaa maitũ nĩ mathira na this is personal ndenda kwamba kwa appeal rĩrĩ tondũ tuma jenzine ndenda kwamba kwa appeal ateti na atongoria na andũ othe rĩ marore mbeũ ĩno njĩthĩ na opportunities iria ĩngĩrehe thĩinĩ wa bũrũri energy ĩyo ĩnao tarĩu mũirĩtu ũcio ũranyitĩtwo rĩ haha akabanga ararĩ na nyamũ arathondekete ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmĩte anyitwo athondekete website no ũthondeke ũcoke ũthiĩ ũka insight andũ ya kũngania rĩrĩ atĩ maoni ma finance bill no problem atĩ magatumwo directly kũrĩ kamĩtĩ ya book that is fine what's wrong with that ndigwĩciria atangĩkorwo arĩ ũndũ ũngĩ arekire na ngĩrĩ magakorwo mena mũbango wa kũ-incite violence tondũ nĩguo gwĩkĩragwo na nĩkĩo niĩ ndenda ũkĩanjĩre ũrenda agoka rĩ okorwo oneka nginya rũciũ ndakena mũno tokimwapi na niĩ ndirĩ na ungumania tũtũmĩre mũingĩ tũtũmĩre mĩtambo ĩno nĩ ndomanire rũcinĩ na nderaya tafuteni mrembo akuje tupate gumzo kiasi okekula wapi because it is through discussions we will make sure that these things don't happen and then we'll also make sure computer misuse and misinformation is dealt with nĩũranyita tarĩu nĩ tũgũcenjia watho ũcio wa cyber crimes computer misuse and cyber crimes to include misinformation na disinformation ukamenyaga ukiuga ũndũ akorwo no wa maheni woigĩrĩra wathondeka hena penal code kwenda kuga to criminalize it if you say that ukiuga te Kabogo nĩ mũici nĩ araire kĩna na aranyitwo if it is not true githe ndigo I'm supposed to be liable to punishment borithia haraka mũno rĩu aĩkorwo rĩhũthĩra computer we gũthũkia marĩtwa mene nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo harĩa ti gũka kwĩra Kabogo thiĩ ũkahorie ũcio ti wĩra wakwa kũhoria it will not happen okay najua ndina mahinda maingĩ mũno najua na no akĩona no tabarĩra njega ona nginya mũthenya ona wa rũciũ nĩ njũĩ no ngũgĩte mũthenya ũngĩ thĩinĩ wa Inooro TV ta njĩra atĩrĩ kũrĩ mũndũ mwĩthĩ tondũ hau noho ndĩrenda gũcokerera thĩ mheshimiwa Kabogo rĩu ĩkĩrĩte makĩria ma 8 billion people yes Africa will be 2 billion by 2050 which is maybe 1.4 tugwĩre atĩrĩ na percentage rĩ it is 75% of our community good 75% nĩ wacio under 30 now address them either as a grandfather or a father leo wabe ngwĩre atĩrĩrĩ tatamande no chokerere positivity no mahe mwĩhoko ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ tũgĩthĩũtire
tuhuthere mfano uma naguo mbere mundu ni aroire mundu arekira ithanduku coffin aramwikira ithanduku no arona mundu ucio angane maniwe ucio nona ucio ni mwana wa mundu weka uguo mwana ucio ni areithe no kora hata kwaga kuigwa uru tondu hihi ndakinyete hau haithe no mwana ke ucio ena miaka 18 20 years from now mwana ucio agakorwo na miaka 38 ni agakorwo na ciana ciake riria ikona ekiritwo hau ri makaigwa atia na internet does not forget. It doesn't forget. Makarika uraithe ekite. Yes. When he was 18. Yes. Ni ukuririkana he mundu uroragirwo ha. Ati mundu uroragirwo ha mosari. Round about ine mubunge. Yeah. Nuronire andu makirega kumumuna. Ndone. Tondu kwina mbica irarehwo mutandao-ini. Andu mena thakame na guku icagi-ini ugatuika niwe wahurithirie andu acio. Ugatuika he muiritu ngiore waganu hiekite. Yes. Ukarehwo ati ugatuika he muiritu olire nake githie mero na nyorire view. Ni uronire andu makirega kumuna. Ndone andu acio ungihota kuhura andu mararega kumuna mundu ni undu wa maica maria ikarite niki. Ni ukuona Ngeretha gutire katiba. No githe matikaraga wega. Maikaraga. Thiini wa mutandao ri twagire no gukorwo ona kutari watho twina engagement ya watho etagwo ate modus operandi uria tukuruta rules of engagement no aragania. Yes, rules of engagement ate haha ndingikira ino ni veji. Okay. My right ends where your right begins. Yeah, and that's also democracy. That is the way it is. Na kurwo ndira ukeni ura ndiro igari tigana nani. Odo gathikira. Ako ndira kuruma ri tigana nani. Give me my space. Thank you. Nibo kana tiko. Ajirate hena ndu marauga atiriri. Do you have advisory? They know ICT. Yeah, AI. Okay, go ahead. No. This is an AI expert. Uyo mwanake. Anake. Ria ndira thire China ndira samania na Kenyans mareka PhD cia AI. Oni ati oroiga. I'm telling you, PhD Kenyans cia AI. Riu thiini wa group yakwa ya advisory team dina PhD AI marathoma PhD kuria thino ache riu ginya mutandao-ini ni nguhota guguthikiriria na AI ejire ucio araria Gikuyu na aroria ciuria cigana ũũ na kuringana na uria bururi urathie ri macokio ma ciuria icio ni maya. Riu ni kuhota kuhuthira hakiri ciakwa guthikiriria andu aya na guthondeka bururi witu. You understand? I get it. Take kule terere. President Dr. William Samoei Ruto. Na riu ujokireta muthuri na ta guka. Ni ndete guka ne mathoire. Da hata gukwira becire ndiraria tondu ndi thirikari-ini no gutiguo we unjuru. Ndu ne ngui. Ucio ugutiguo ni unjuru. Waigera thirikari hwaine muno. Nie ngui utari thiini wa thirikari. Nie guikarania nake ri. Na nie ndiroiga undu utari. Twareri wiki ta ithathatu mugwanja uguo atanahe giti othiete uguo kumuona twaria mundu ucio anjirire thina uria munene muno enaguo ni ati andu ane mamuheire giti na ni arona tamarora na marora no ni kurithanio kuringana nake wanyita no ajiri undu mweneke gwire William. Let me tell you, my friend, I will never forget what the people of Central did for me. I would never have been president if it were not for the people of Central Kenya. And I will not leave those votes alone. I will go for them. I will work for them. I will do everything that I promised for them. I call bara ni irakwori. Githe ndahea ni bara. Yeah. Ne heanire Hustler Fund tukwite mbeca cigana ithuĩ ta Central kindu ne nyingi ona cia maundu mau nimo magirio ni gupublic na kio ndirera arata kwa itubi nao tigai gutinda gucokeria wa munyoro ikirai maneno maria mutureka thiini wa mitandao andu mamenye itubire erera-ini
ng'enda-inĩ thaa ici no nyendo no mu address nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ mabatiĩ gwĩka atĩ twambe tũtige kũ-engage mũndũ ũyũ tondũ aratũteng'eria na mĩario o ũguo tu na gũtirĩ kũndũ atũtwarĩte nĩramũhota he will take us nowhere niĩ nĩ ũigua angĩaria ũhoro wake no nĩ wamũgweta ndaiga ũmũthĩ tondũ ndĩ haha tondũ ngũkiugĩra kũ ngugĩra kũ githĩ ti ndĩmwĩre atige gũtũtũrũria gũtinda agĩtwĩra ng'ano cia marimũ ũrĩa mekaga na kũu thĩiniĩ atĩ maũndũ moru wekaga maũndũ moru nĩkĩ we tuache bwana wacha sisi tusonge would you serve Dr. William Samoei Ruto after his win kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ okay eke ngũrie kĩũria kĩngĩ matters constant yes kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Dr. William Samoei Ruto will win 2027 kwĩna marauga ũguo marauga atĩrĩrĩ ici ingĩ nĩ ibindi nĩguo ndĩrakoria atĩrĩrĩ now if he wins no serve thĩinĩ wa cabinet yake ngoiga atĩrĩrĩ 100% I will serve but I will never be silenced. I will tell him what I think. Yes, even now in government. Yes, of course. I'll say. You know, with respect, he's my boss. His subordination. He is my boss. Kaboko, go and do this. I'll do it. I go in the reservations. I'll tell him these are my reservations. No, but you still go and do it. Kare we mudora wa deketa mugodoge mwera thio hada marege athi arega ko hada marege arafu toko muingata kana tiguo no angekwira ararega ko hada marege to season ni enge kwari marege one wenge no marege na mugoda ni wenda rotation amue with information nego kana tiguo gutire mundu tare mahitia make delito ona mugatheru to ni ari mahitia make o tore wewe mahitia makubwa mundu ni mundu na korwo mundu ndari mahitia ri Jesu ndangĩakuire igũrũ ritũ okay kwĩna mbeca mũrĩga kuoya kũra China 40 billion nĩ cirarĩ mũthenya ũmwe cia barabara tũtioete mbia twĩna kĩrĩko reke ngwĩre tondũ reke ngwĩre ta rĩu nĩ ũkũigua mathi moiga nyambe ngwĩre mararirie haha maroiga atĩ kĩrĩa nĩ kĩendio ndirarwĩra thirikari atĩ my friend please twara Inooro hau TV rucio kana oke akorwo nĩ ũkũhe rũtha nĩ macaria ũthiĩ ũrũgame hau wone kĩrĩa kĩrakwo hau. It has never been done in Eastern Southern Sahara. Hau bere ũthiĩ Talanta ĩno ĩrakwo nĩ Marido PS wa defense. Yes ũrore kĩrĩa kĩrakwo atĩrana ta Stanford githĩ tiguo ndĩrakwĩra my friend ũngĩona kĩndũ kĩrĩa kĩ hau ũcoke wĩigue matũhũ mena andũ haha. Rĩu wĩra wa maheni wa gũtũra meraga andũ gũtirĩ kĩndũ kĩu Kasongo nĩ ũratũhenia. Ndiroiga atĩrĩrĩ mũndũ ti mũraika no maũndũ mau marerwo nĩ marekwo rĩ Nderitu ihũra mekwo weri ũkĩkagĩa na mweke wa Dr. William Samoei Ruto gũkwĩra ndĩrenda ũndongorerie gwetha kura Mount Kenya 2027. My statement to him will be simple. Give them what you promised and you shall be voted for. Okay. So he has 2 years. 2 years to give the people of the mountain and the people of Kenya, for that matter. To Central Kenya is larger than Central. Yes. Okay. Leo de kula ndo Kiambu mundu ito. Kuruga atiri. Ya jaga ira na ihenyene. Ya jaga maĩ na irenyene nĩguo tukorwo tũgĩtira. Na bata acoka ngathorwo nĩ gũgwĩta thĩinĩ wa Inooro TV. Nderwo nĩ Masere no unyandĩke no mũnene wako kũra Inooro TV. No mũnene waku tũranie William mũnene wakwa. Rĩu nĩ gũtwarithia ũhoro wĩgiĩ AI artificial intelligence tũrĩa ciana ciitũ na kwĩna na ũngĩkanjĩtĩkĩria rĩ ndahota gwagwethera na andũ arĩa mara practice AI Kenya ũkanje no nyende ũjethere mwanake ũmwe maybe na njethe mũndũ ũmwe na ũke hau to interrogate artificial intelligence Diani Connected Africa do iria na kego kuna Nairobi na iretu anake na iretu 12 ngitwara Connected Africa mathi makaigue ona aria angi Africa eno egeri niki mareka okay nanyita na maundu mau nimo ndirenda nie twike handu ha gutindaga twetereire finance bill yoka tukambiria guthogothanari twarai marteta manyu kwe mũmbunge wanyu akorwo ndaroneka twarai bunge
mahitukia maundu mau matari maroreri hau niho cira wambagiriria. Okay, thank you. Riu ona utanoka Kebu hena andu marauga horo igi virtual schools kwa andu marauga ati andu aria marathomithie online virtual schools na ki taithi Kosela taro uyu mothe ingekwira kindu nyonire ati policy thini wa Kenya ri ti defined tondu akora ati tiga unitari watu kati gutiri na watho uraramata maundu maria marathomithia online tondu kwina artificial intelligence na ona we ni uiri do igere GB chat uria kana does Kenya have an AI strategy? Okay, it will show you there ona muthenya uria damelomchire. Okay, what are we doing about it? It will tell you. Riu gutiri kuhitha uhoro ringi no githomithia andu online virtual school dono muthiri na andu megukita gutucerera kuma US a Pakistan ri ni ndona njira tungithondeka curriculum ya kuthomithia ciana ukabokorio ciuria we uhana atia machine ika understand level yaku ya understanding ihana atia niguo guthondekere lesson igugutwara na thibiti yaku die kana uranyita hau niho riu tukinyite. Can you imagine na niguthondeka brand? Yes, thukuru citu ciothe cingiambiria guthomithia ciana na njira iyo ri we will have a better population than from Harvard. That is good. Ene kula ndo Kiambu niguo tuti tondu nonda mwanake guka hau ri na kejeri andu a Kenya atiriri na ndina andu a Kenya tamere ukwambira na Kiambu kana na kejeri andu a Kenya atiriri. Okay, andu a Kenya ni ta minister wa ICT na digital economy ri I will make sure internet is available in the whole country. Is starting and reasonably priced. Starlink yo wikata na. Starlink it's a satellite. Itoiki no Starlink to iko. Okay. We are even what we are saying. Urakora tiriri. And this I represent parents, students, gathi gagura data. A dedicated ya tore no gakora tiriri. Internet never lies. Let me tell you the truth. Internet never lies. Tashoka mutandao ine thiko 20 hado hathiko 30. Tashoka mutandao ine wakwa wakwa X thutha mwaka na kindu ndagurire bado ngekora bado ciakwa ati ni expired na ni ngurire by the way icioka uthio rako ngiandika hau ni kabogo ngimoria unyenderie ucoke unjire ni expired marakio mena cia kindu bilioni 4 ni wamenya through that tweet yathire I think 200,000 views. The following time magiria kudaria majaga mathire magikira urenda expired kana citeko expire todo iria expire they are cheaper. Riu niwe uchagure tene mendagiria kiahinya riu ni minister wa uhoro ucio ucio todo kwenda kuona kare ndiere ni minister wa uhoro ucio hau kahe kaundu todo andu maruga atiriri there is no way ona toguo waziri wagwacha grida turi ukona tare kuhenuka license iria as the value proposition ya data to maheteri riu andu ni ma complain ti ugo ora complain icio cie na communication authority acio ni regulator. Okay, kura kwa boy yes acio ni regulator kuria mugwe mundu wetagwo mugonyi acio ni regulator na nio mararora ungithie wone machine cie mucio my friend no makemono. Are we enabled? Yes, we are okay. We are able to deal with these problems. Okay. Like anywhere else in the world. Tanu ingekwira tu atakago maita maigana muthenya omwe digitally. Can you believe 2 million times a day different attacks? But we are okay. We have systems, safeguards. Tunafaa. Hapa iko sawa bwana. Thank you. Hapa iko sawa. Kere a Kenya ucoke wire a Kenya nigo tutirie na ndacokia ngatho wa joke ngatho onale atwe thirikari-ini ciaca nyingi itingituteithia. You understand? Yes. Twambe twetie wira. You get? Twaga kurutirwo ri ithuĩ no ithuĩ